GIIKARO gĩkĩ gĩa kamĩtĩ ya seneti ĩgiĩ kĩgĩna kiuma na muoroto wa gwetha njĩra nĩkĩ kĩgirĩtie ministry ya kĩgĩna gũkorwo ĩrekereirie mbeca cia kũrehe ũigananu wa ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kauntĩ iria ikoragwo itiganĩirio na hamwe na arĩa megwĩkinyĩtie nĩ kanjũ ya magavana, kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna CRA na ministry ĩno. Mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ kũhithũkire atĩ kĩgĩna gĩa ciringi birioni 54 nĩkĩo kĩheanĩtwo gĩ gatiba nĩguo kũgaĩrwo kauntĩ iria irĩ thutha harĩ ũthii wa na mbere, na harĩ mbeca ici mbunge nĩ hetũkĩtie ciringi birioni 26 no ciringi birioni 12.4 irĩhĩtwo nĩ ministry ya kĩgĩna, na ministry ĩno nĩ ĩtindĩkirio gũtarĩria nĩkĩ kĩgirĩtie korwo ĩrekereirie ciringi birioni 13.8. The National Treasury is in blatant disobedience of the Constitution of Kenya, because this is a clear constitutional requirement, right? And in terms of remediation, I think the houses of Parliament, and especially so the Senate, must force the National Treasury to allocate those funds. Kamĩtĩ ya kũgaya kĩgĩna CRA nĩ yugire atĩ ona gũtuĩka nĩ gũthondeketwo watho ũrĩa ũbatiĩ nĩ kũhũthĩka kũgaĩra kauntĩ mbeca ici, kũrĩ na mathenya watho-inĩ ũyũ, na kwa mũhiano arĩ nĩ atĩ watho ũyũ ndũtarĩirie kũrĩa mbeca ici cibatiĩ nĩ gwĩkĩrwo, na ningĩ watho ũyũ ndũheanĩte kũrĩa mbeca iria citanahũthĩka mũthia-inĩ wa mwaka wa kĩmbeca cibatiĩ nĩ gũtwarwo. This bill appropriates allocations from the fund for 2 years. This applies to clause 3.2 because the law does not or rules do not apply retroactively. So when the way it was stated before, it makes it appear as if we are applying the law retroactively. But this appropriates funds for 2 years. So it's neater when we put it this way. Kanjũ ya magavana rĩu ĩkiuga atĩ gũkorwo mbeca ici citakũrekererio nĩ kuga kauntĩ iria cirongoreirio nĩ ciragonderera ũthii wa na mbere, ũguo kũima Kenya kĩhoto kĩao gĩa gũkinyĩrwo nĩ ũkũria. Does it mean that there are some counties that who received money in the first policy and they haven't been able to do the projects, or does this mean that there are counties under the first policies who had projects identified but haven't received the money? Contractors did the work in our counties and have not been paid, and they have, as a result or consequent to that, not handed over the projects to us. So you'll find a hospital or a health center constructed in a settlement, and it's shut for the last 4, 5, 6 years because the contractor has not been paid. The bill should provide a mechanism of monitoring resources utilization and project implementation in marginalized areas. Rĩu ministry ya kĩgĩna nĩ ĩranĩire atĩ wona watho ũyũ warorwo werũ nĩ harĩirie kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.